hinya wa maguru muigi ukinyiririo kwa mukira njanjo ino ngiribotera Inooro TV jitago Wanjiku wa Kimani. Ndudu ya athuri a ndũrĩrĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macemanĩtie nĩguo kwaria na kũheana mwerekera wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Athuri aya nĩ macirĩire ciĩgiĩ ũritũ wa mũtũrĩre na ũcenjia wa rĩera gũkũ magĩkũmithia mĩtugo ĩrĩa mĩhĩtũke nĩ mahinda ta ũruithia wa airĩtu, makiuga marĩ na itugĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo marĩ kĩonereria ndũrĩrĩ-inĩ ciao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Makeria hindi ya kuhinga kigomano kiao ndudu ino ya athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte cia bũrũri maugĩte nĩ maiganĩire na ũrĩa gĩthurano gĩatabanirio gũkũ magĩtũgĩria Kenya nĩ ũndũ wa kũiga thayũ. Na kwoguo maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu marĩ maumĩrĩra ma kĩhoto, na nĩ tũroria andũ othe mahe gĩtĩo thirikari ĩrĩa ĩho na maheo kamwanya nigetha marikie maundu maria merĩire andu. Any other agenda being driven around that they were not fair, I think they are sidetracking the development agenda of the present government. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ndudu ĩno Major John Sei augĩte athuri atongoria a ndũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũnyitanĩra na atongoria matũũra-inĩ gũteithia thirikari kũhũrana na wĩkinaĩ, ũici wa mahiũ na ũnyui wa njohi ũrĩa ũkĩrũkĩte matũũra-inĩ. Of dealing with issues that are common to our people, dealing with issues whether it is family issues or community issues or intra-community issues, or even cross-border issues. Wazee wako na jambo la kusema. We have something to offer in terms of bringing peace and getting guns out of our young people who are terrorizing and causing instability in the lives of the people living in those regions. Wazee wako na dawa. Ciĩgiĩ gĩthomo makĩiyũkia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC na makĩũria thirikari gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na kũnyagia arutwo hamwe na kũrĩkia tabarĩra iria ĩranĩire macukuru-inĩ. Iangalie kwamba kila mtoto atafikaje shule, watafika namna gani, wana walimu. Kuna mahali ambapo unasikia kwamba hata mwalimu mmoja hakuna. Kwa hivyo mimi kama mama katika baraza hili la kula wazee na pia kama mzazi ninaomba kwamba serikali katika ile hali ya msukumo ya hii mvumo mpya ya elimu iangalie tu mtoto wote katika taifa letu la Kenya. Harĩ mau mothe makĩongerera atĩ o matiĩtĩkĩranĩtie na mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ikĩhũranwo nayo nĩ thirikari, na hamwe na macio makĩregana na mĩtugo ĩrĩa ona ndini ikoretwo ikĩregana nayo ya gũthũkia mĩciĩ na mbara cia kĩmũciĩ, hasa unyanyapaa kwa wanawake na wasichana, ukeketaji na tabia zingine ambazo tumeelezwa zimeanza kuchipuka siku hizi, tabia ya ushoga na usenge. Kwa hivyo baraza la wazee ni baraza ambalo kazi yake ni kuongoza, kuelekeza na kuwafundisha vijana wetu tabia na nidhamu nzuri. Palipo na wazee habaribiki neno. Harĩ athuri hatitangagwo maĩ, no makauga nĩ mekũrũgama na kũnyita thirikari mbaru kwarĩrĩria na gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe maheana nĩ marutĩrwo wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua nĩ ombĩte gĩkundi kĩa atumia kuma mĩena ĩtiganĩte ya Maragwa kĩrĩa wĩra wakĩo ũgũkorwo arĩ kũhũrana na njohi njũru ĩrĩa ĩrendio matũũra-inĩ hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia ta bangi. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, atumia aya morĩtie thirikari ya kaunti kwaga kũheana marũa ma irabu matũũra-inĩ, ĩndĩ irabu itigwo taũni-inĩ. Unyui wa njohi na ndawa ingĩ cia kũrebia ta bangi gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũkoretwo wongererekete na njĩra nene, kũrĩa athuri na anake mahotereirio kaimana. Ona thirikari ĩkĩhĩtaga gũthiĩ na mbere kũhĩtana na njohi ĩno njohi, atumia matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na matikwĩrorera ciana ciao cia anake na athuri makĩninwo nĩ njohi ici. Tũrĩ na gĩcayo kĩnene nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, kũhĩtũkĩra athuri aitũ na ciana citũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa
njohi itwikite ya kuingiha thini wa matura-ini ati o mundu wothe agiaka kaburoti haria araka arongoreirie kwendia njohi ni undu wa kunyarira rucio rwitu ni turegete na twauga ni twarega. Matongoretio ni mũmbunge Mĩrĩ wa Maua rĩu ni mathondekete gikundi kiria gikurangira matura mao na gutigirira njohi ici na bangi itirendio. Na kwoguo ni tũĩ ni turasupportwo ni thirikari iria twinayo ya Kenya Kwanza tongoretio ni President William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua nigetha tugiririe uhoro wa nyui wa njohi cia ibango tondu ni uhutitie party nyingi muno thiini wa bururi uyu na twambiririe na Mount Kenya region na Murang'a county na constituency ya Maragwa turiyehire na kwoguo ni twiga ni tugeretie guteithio ni thigari iria twinacio tugacoka tugakora niyo namba ĩmwe kunyua na namba ĩmwe kuoya mahaki kuri aria turenda mahurane. Koguo ni twagirirwo ni tukire na twarerie with one voice nigetha tumenye uria tunginina dawa ici na njohi cia ibango. Oho moritie thirikari ya kaunti kwaga kuheana marũa ma irabu cia matũra-inĩ ende irabu itigwo taũni-inĩ. Aria mahingarite irabu njĩra-inĩ makire mamenye macokie irabu icio buroti tondu tutigwitikira wikarania na njohi thiini wa icagi citu matuthukirie ciana matuthukirie athuri ona ruciaro ruria rwaciaro rutikugia na kiene thiini wa matura maria turatura twauga ciaigana ni ciaigana. Mehitite na kuga mambiriria mbara ĩno megutigirira ni matoria makiuria maabitha wathani wa matura hamwe na athuri kumanyita mbaru niguo matura magire na twaiga tukwiyoha cuka njohero na ni tukumira tutongoretio ni mutumia witagwo wa Maua na tucoke twina athuri maigite ni megutunyitirira na twina anake maigite ni megutunyitirira na Maragwa ni gukorwo ngerekano ya njohi kuhuranwo nayo na kuninwo njohi cia ibango ti njohi ĩno ĩngĩ yagĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria makirima etekia akanitha-ini wa Gatoreki kugomana mahoya-ini mao mwaka mwena wa Komarok. Top Care Lands Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti miena ya Muthara Thika, Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass. Vuka Lands Limited, mena broti cia 50 by 100, Ithanga na girigana rimwe rĩa 50. Matu, broti hutĩtie bara ya Rami na girigana rimwe rĩa 95. Juja Farm na girigana mana ma 50. Kamakis Bypass 40 by 80 na girigana kenda ma 90. Muthara 40 by 80 na girigana matano ma 50 na ku Landless Thika na girigana kenda ma 50. Site visit ne o muthenya na guthie ne free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nĩ kimuthe atirĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩ kĩici ũrĩa ndĩreka na Leki. Murada munjira kuwa thiko na taitu. Rure, ni tumuvuate tukaro. Tumuvuate. Tune. Kone guku. Ndio cio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia ngirima 550. Kakwina kugi. Ni ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia ngirima 350. Na deposit no igana. Na igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Ni ziko.
Ini guko kwa ndagima gutire buroti etari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika yani eke kugosere una meomo origude na wigo wa nyamasi yakwa iturutagire ngai gongona ria kumugosha mahinda maria mwatwarana na ngai ni akwaragiria ngai ni akuheaga ugi na ngai ni akuheaga utauku mwihuge aina muhoe niguo mutikagwe magerio-ini kwihinga na kuhoa ni gukugitagira ndukagwe kiumia giukite tariki 12 wa Februari mwaka uyu nitunyitanira na kibindi kia rurumuka twamukira irathimo hamwe nie ne njue ne Jehova Ngai wa Israeli utonganagia ona noyo thinanagia nigukugia na rwimbo rweru rukumira gwaku kwambiriria thaa imwe nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho ndukahitukwo ne tafariji cia mwanya thiini wa Inoro TV Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deed wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 100 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Maridadi Motors ndamenyire 2017 na leo ni miaka 5 mithiru na nä ndeithäkĩte mũno na nĩtũtwaranĩte nao nginya ũmũthĩ. O mũico wa mweri mandũmĩra faida yakwa nĩ hotaga kũrũgama nayo tondũ nĩyo ĩndeithagia kuongerera biashara tena yakwa mũrona haha. Okorwo kwĩ handũ ndĩrarĩ na gathirĩ nĩ hotaga kũrĩha nacio. Ciana ciakwa nĩ ndĩcirĩhagĩra bithi. No njugire Maridadi Motors nĩ ĩrũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte biũ. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka oficini rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Tazama maendeleo tunayo yashuhudia, elimu ya bure leo sote tunajivunia. A gift for you. Really? That's title deed. Maua o ware shiringi 379 ni turagucokeria 6,000 ireta cashback tuhurire thimu kuhetukira 0790 300 300. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makiri ma etĩkia a kanitha wa Gatoreki magomanĩte mahoya-inĩ ma o mwaka ihoero-inĩ rĩa Komarok kaunti-inĩ ya Machakos. Mahoya maya matongoretio nĩ mũthikabu Norman King'o na mekinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte hamwe na warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa woete mweke ũyũ gũkũmithia ungumania bũrũri-inĩ. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Nĩ makiri ma etĩkia a kanitha wa Catholic kuma kaunti citiganĩte arĩa magomanĩte ihoero-inĩ rĩrĩ rĩa Komarok igongona-inĩ rĩa mahoya. Agĩtongoria mahoya maya mũthikabu Norman King'o nĩ akũmithĩtie ungumania ũrĩa augĩte ũthiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria bũrũri irima-inĩ iriku. Tumeona mahali tumeingia, vijana wetu hawana kazi, tunaona wazee wetu na hasa wakati huu mgumu hawana watu wa kuwalea
na maisha yao ni magumu. Ndomereri yake ni kindiritwo ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria ugite honge nyingi cia thirikari ni ciagite kuigiririka na uguo muingi ugate mwihoko nacio. This is very important, electoral justice and also economic justice. Watu wamelala njaa. Nimefahamishwa kwamba hii ndio wiki ya pili tangu junior secondary school ibuniwe. Hakuna walimu. 2 weeks watoto wamekuwa kwa shule bila walimu. Kalonzo ni amenereirie matacukia mamwe ma thirikari maria augite matwarithagio na mbere hatari kurumbuia maria maturigiceirie na thutha mutheri kurehe wanangiku ta uria wonekete ruini rwa Athi. Wale ambao wanaharibu mazingira ya maji safi walipe. And these are the industrialists in Nairobi. Once nilikuwa waziri wa environment, I tried to clean the river. The late John Michuki alijaribu kusafisha huo mto. We need a master plan, and within the shortest possible time we need to clean River Athi. Ni sisi pia kujumuika na kanisa, kupanda miti, tuache kupeleka takataka kule Athi River na even the companies. Ndio at least hata wakati tunaomba Mungu tunamnyenyekea, tukue na jambo. Tulikuwa tumetolewa katika asol areas, na wakati huu nimepigania pamoja na gavana na tumerudishwa katika asol. Kwa hivyo tunaomba chakula ije Machakos kama vile inaenda Wajir na sehemu zile zingine zote, kwa maana tuna njaa mahali hapa na tunahitaji chakula na ni haki yetu, na serikali iko na jukumu ya kulisha watu wake. Mahoya maya matafanagio o juma ya keri ya mweri wa 2 oro mwaka. Gerifo tera Inoro TV Geto wa Garimaria wa Muigana. Muingi tauni-ini ya Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia ni utafanetie mururungano wa thayu magitetia kwaga waragania uheani-ini wa kigina kia basari. Marauga kamiti ya kurugamirira kigina giki wodi-ini ya Rumuruti ndiathuthuririo na utheri amu andu aria mendekithitio kana mandekithirio ni muingi tio mathukiirio basari iyo. Governor Joshua Irongo ni maroria aingirire uhoro uyu. Peter Mwangi ni aratariria. Thutha wa gucaguranwo gwa kamiti cia kurugamia na kugaya kigina kia basari wodi-ini ya Rumuruti, muingi wa gicigo giki ni wonanitie kwaga kuiganira na andu aria mahitukirio kumarugamirira. Ni turacokeria mugathe Excellency the Governor wa Laikipia Joshua Irongo ni wira uria araturutira na makiria mothe kuhakikisha uhoro wa basari ni ahe wananchi hinya mahote guthurana niguo andu aria maguthurwo mayane basari na njira ya waragania. Kira giturehete ha ni uhoro wa basari gutuika tureka icagurano guko andu age magathi makaijaki magekira andu antu tutagucagurite turenda ndeto ici ikinyere gavana wega na Kaubanga na ifikie serikali ya juu, watu wajue wakati inaitishwa public participation ni haki ya wananchi kuchagua yule mtu wanataka. Mugite kuri na maafitha a thirikari ya kaunti ya Laikipia makungiria wara riu makienda kamiti we fujo ne thondekwo ringi niguo wendi wao uhinge. Kira tumakiria andu aria twathurire tariki 25 wa 11 mahote kurugamirira basari. Kisorio minister wake ni ahotire kugarura kihoto kia wananchi na agekira andu aria tutathurire twiraricie na magekira mikora na thaici tukiuga uguo basari ehetwo andu aria matara mahotete. Mundu acagura uria urendeka ni kirindi na atuika ni acagurirwo acoka erio ri na igua andu atirathie wega riu tukauga andu acio mameheririe acio maretwo agicorio na CEO wake meherio abicine. Makiaria hindi ya mururungano wa thayu uria tabanirio tauni-ini ya Rumuruti, oho muingi no uthanganitio uria heani wa broti iria gutuikagira heano ni thirikari ya Governor Joshua Irongo uratabanio, makiuga mubango ucio uratafani guteguthingatithio mawoni ma muingi. Ya Governor broti heka ngirie mwene broti ngiri 8 icio ni cituiganite twikaria Rumuruti ni turarajire eka broti cikayano na njira ya waragania niguo mundu othe wa Rumuruti jamii ciothe cihote kuheo basari. Mambo ya plots iangaliwe na hii kijiji yetu ama county yetu ya Rumuruti, county yetu ya Laikipia is a cosmopolitan county.
imebeba jamii yote ambao inaonyesha sura ya Kenya. Maugite kuri na andu mari na uge maingirire mihango iyo na uguo kuria urugamiri wa thirikari ya Laikipia gutigirira andu othe ni makuruhanio na kuri na uigananu. Oho no marenda mubango wa kuheana irio cia uteithio ukinyanirio na waragania amu kuri na muigana munene wa andu mahatiriirio ni ng'aragu mwena ucio. Ngiribotera iNooroTV kuma Rumuruti guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Thutha wa miaka 3 ya kigiriko na mitangiko ya wagi wa mai tauni-ini ya Kangema na matura maria marigiceirie kurumirira guthukangio kwa miberethi ya mai hindi ya waki wa barabara ya Maumau, riu aikari mari na gitumi gia kugia na ihumuka kuona kambuni ya Kawasco nirikitie kurunga thina uyu. Miberethi ire twarite mai tauni-ini ino ya Kangema kuma itahirio ria tuhu ya thukangirio riria waki wa barabara ya Maumau wambiriirie na mageria gucokia miberethi ino makoretwo makihinga ihiga. Victor Kinuthia ni aratariria. Ukoretwo uri wira wa muthenya no tuko wa kugeria gucokia mai tauni-ini ya Kangema na matura maria marigiceirie thutha wa miberethi iri erutite mai itahirio-ini ria tuthu guthukangio waki wa barabara ya Maumau wambiriria. Kuringana na murugamiriri wa kambuni ya utambia wa mai ya Kahuti Kawasco, aikari a Kangema makoretwo na ihinda iritu ria miaka 3 ya gutura matahaga mai njui o mari na mwihoko wa mai ni megucoka. Laini imwe iria irehaga mai Kangema ni rikite na riu andu a Kangema ni makenete muno, ni maranyua mai na ona ithuĩ twagikenera oho tondu gitiari gikeno gitu tukiona andu magistrago na gutinda magitahia magithie rũĩ na mitungi mangi marihagirwo ni andu a boda riu gitiari gikeno gitu kuona andu magithumbuka uguo. No riu gitangiko giki ni gikinyite muthia thutha wa kambuni ino ya Kawasco kurikiriria gucokia mai maya, undu uria aikari maugite riu biacara ni ikurutika amu maracungagiririo guthie ngarama ya iguru kugura mai. Nimekite wega ni gutucokeria mai kuringana na miaka iri irathiite tukoretwo tugithinika ni mai. Niturathinikite ihinda inene kuona ng'ombe itiranyotokaga mai, turunyeni tutingirahandire guti undu mwega tungirekire wigie mai ona guthera niturakinyite ta tukugia giko. Turakinyite kugia na thina tondu riu mai andu othe merui amwe mena rugongo aria angi mena kianda, koguo ni kunjuganira mai wathie ruyu wi mucerere aria mathire tene ugakora ni maunjugire mai. Uratahagirwo na kibikibi ugatahirwo mitungi ringi kibikibi igakuwa mitungi 6 ikareta 300. Ni ni huthagira mai tuge no huthire mai ta ibuba igima muthenya umwe uguo ndirahuthagira ta ciringi 800 muthenya umwe ma mai. Tariu ni uguo murona ndita biashara ya kaos na kwa hinda riu tukoretwo tukigura mai na tankers every time tukagura mai mena goro muno, no riu kwa hinda ri turaigua turi akenu muno ni undu wa nyitaniri wa Kawasco matucokeirie mai full time ona ko ni koretwo na ihinda iritu riu turacokia ngatho muno gwi Kawasco. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi hamwe na atongoria angĩ makoretwo makirumanirira na uria mai maya megucoka, riu muingi ugitarwo bata wa kuhanda miti makiria hakuhi na njui niguo guthaitira maria maturigiceirie. Ithuĩ ta anyui a mai na hamwe na thirikari ya county hamwe na national government tuko tukinyitana niguo tuhande miti rũgongo-inĩ rwa njui ici ciothe niguo tugerie kunyihanyihia uhoro wa urugari uria uratuma njui citu ciume. Oho arũgamĩrĩri a kambuni ya Kawasco moritie muingi kuhura riboti ya uici wa mai uri mangiona guku aria mai maya marengetwo ni kwaga kuriha makiurio gwikinya wabici-ini niguo kwaraniria uria magacokerio. Riu makiranira guthie na mbere na gutambia mai nginya kuria matakinyite. Aikari tunyitanire muno tondu kwina andu maraia mai muno na kuu icagi-ini na kuu matauni-ini makagiria mai macio makinye kuria magio ni gukorwo magikinya. Twina namba citu cia thimu ni tumuhete na no tukumutumira namba icio cia thimu kana wabici-ini citu, no wega mutuhe that information ona gikorwo ni warengeirwo mai hau gatene na ndui na mbeca cia gucokia kana ndui na mbeca cia kuriha thiri ucio, uke wabici tugucokerie mai twandikanire nawe uria uririhaga thiri ucio kahora ukinyuaga mai. Ngiribotera iNooroTV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria
Marĩhi ma thitima maya kwambatĩra rĩngĩ gũkĩaga kura thutha wa ndemu iria ithondekaga hinya wa thitima gũthiĩ na mbere na kũgũa. Top Care Lands Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Tuthiete oro wega tugithii na mbere ni ati thikũ ĩmwe thutha wa rũhonge rũrĩa rũthũrimaga hinya wa kũhũthĩka EPRA gwĩkũrũkia thogora wa marĩhi ma thitima na thendi 50, minista wa rũhonge rwa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Davis Chirchir augĩte marĩhi ma thitima maya kwambatĩra ica ikuhĩ ona thengia wa riboti ĩyo. Kũringana na Chirchir, gũtangiura ica ikuhĩ ndemu iria ihũthĩkaga gũthondeka hinya wa thitima no kũhwa irahwa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni iria ithondekaga thitima kũhũthĩra ndithũrũ. Wa Wambui ena riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake kaunti ya Embu gũthũrima ũrĩa ndemu iria ithondekaga hinya wa thitima ihana, minista wa rũhonge rwa hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir augĩte ona thengia wa rũhonge rũrĩa rũramataga hinya wa kũhũthĩka EPRA gwĩkũrũkia thogora wa marĩhi ma thitima na thendi 50, marĩhi ma thitima mahota kuongerereka amu ndemu ici irathiĩ na mbere na kũhwa kumana na wagi wa mbura kwa ihinda. Basically, the water levels it is energy storage. Water is a form of potential energy. It sits there, and when you push it downstream, those 20, 30, 40 meters, it runs the turbines. So when you don't have enough water, what basically that means is we'll not be able to generate. What we might be doing in a short while might be, if it gets worse, we'll be closing Masinga, which is a 40 megawatt generation. But Masinga is used as a reservoir to hold water for the downstream generation. Demu ya Masinga, Kaburu, Gitaru, Kiandaruma na Kiambere nĩ imwe cia ndemu iria ithondekaga mwaki wa thitima ũrĩa ũhũthĩkaga bũrũri-inĩ. Chirchir akiuga irathiĩ na mbere na kũhwana ta ndemu ya Masinga ĩna rita tiririoni 1 na yagĩrĩirwo gũkorwo na maĩ tiririoni 1.5 rĩrĩa ĩrathondeka mwaki wa thitima. France as one of the leading countries in terms of use of renewable energy, and so it falls upon us as leaders in this country to ensure that we sustain our hydros through the various programs that will support climate change. Augĩte maya mothe macũngĩrĩirio nĩ ũgarũrũku wa rĩera rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie wagi wa mbura kwa ihinda. Akiuga kambuni ya Kengen ĩrĩa ĩthondekaga hinya wa mwaki wa thitima ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wĩki tiga kwambĩrĩria kũhũthĩra ndithũrũ ta kĩhumo kĩa hinya wa mwaki wa thitima, ũndũ ũrĩa nĩ goro na Akenya maya kwambĩrĩria kũigua ũrugarĩ wa kwambatĩra kwa thogora wa marĩhi ma thitima ona makĩria. Hopefully, God willing, and with the weather outlook that we are receiving sometimes in the next 10 days, we expect that we should be able to go through this period. The only challenge is we might get power being slightly expensive because we are ramping the diesel generation more than we ordinarily should be doing. Diesel is normally used for peaking during the peak times between 6 o'clock in the evening and 10 when our homes light up and industries are running. We need maximum power. We're currently having a peak of about 2140, and with some 15% headroom, we are being forced to run the diesel more than we ordinarily run the diesel. Oretie mũingĩ ũhĩmbĩrie ũndũire wa ũhandi wa mĩtĩ itemi-inĩ rĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, kũgirĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera na imera cia mbura. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Na hau niho tũgũtirĩha mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanamba gũtiriha mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria na karwĩmbo mũkũrinũ me kũrĩa mwena wa Juja, mũkawa-inĩ wĩtagwo Maxland, harĩa mall-inĩ wĩtagwo Juja City Mall. Na ndĩrenda Jeff Kuria na karwĩmbo matwĩre mũbango wa mũgithi ũkinyĩte kũ, kana hihi nĩ marakenda twĩkinyie mũgithi ũcio, na mũgithi ũyũ ũkĩrĩ wa gũkũngũĩra kĩ. Mũndũ gwĩtwo Jeff. Thengi muno
Jabi Wajao wikuria mushie munene wa Nairobi Kenya Communication Center. Thegi muno Jabi Wajao wikuria mushie munene wa Nairobi Kenya Communication Center Malim Juma Road. Muthenya wa muthi ni tariki 11 mweri wa keri mwaka wa 2023 mushie wa Inoro FM niguo muishi wa aini muishi wa athikiriria aitu twiguku gwitagwo Maxland mukawa we Juja City Mall na mundu takinyite guku ni mundu wina gathina ni tondu twina pre-Valentine muthenya munene muno wa kwamba gukaribithia Valentine na tutire guku tureika turina ainita Josega Tutura Karebi na turina mundu witagwo kuruga wa jikuni tondu wa maho haire moko na tukwinirwo kigoco na mundu witagwo Samirogo na toguo tu in the mix tuna mundu witagwo DJ Mark George Musapere na toguo tu tuna amemereki iNooro FM karubo mukurino wajiku wa Gitonga mugikujo juguna wa irimu nacio angi othe ni mokite nigetha gutigirira ati ni mekira mwago uyu wa pre-Valentine event riri na kurikengia makiria na ritondire ndi wika haha twina jamba tukoragwo nayo kura kwa Inoro Friday Mugithi Night itagwo karubo mukurino ne gutura maundu maria tukihaririirie kuma hau tukaribithie gatha ya kuria Gatanga wajiku wa Gitonga nake atwire atiriri mwaka uyu wa 2023 Jabire tufangite maundu mariku kuri athikiriria aitu aria memucie aria metagwo silent listeners aria mahota guka guku na kuingira gutirarihio ati kindu kinene ni uke wone nyimbo wone mwago mahua chocolate na maundu mangita macio na uke wikirite njega ta ici nigetha maundu makiagire karubo mukurino karibu sana. Yes bwana Jeff nie yakwa ni gikeno kiingi muno ni gutuika ati ni twahota gukorwo tugikuhaririria mwago mwega muno mwago wa pre-Valentine hindi no turakaribisha mweri uyu wa wendo ithuĩ tuhana Inoro FM Inoro TV view sasa na kura kwa Facebook ni ugukorwo ugitwamukira uguo ndukae gutuika ati ni wathiora mutambo we uikare hau nie kiria ndirenda gukwirira ni mwago kwambiriria thaa ici nduri mucerere akorwo ndumite mucie uka tondu turi guku nginya rucini uguo ndukae kuga ati anga ni rwambiriria anga kana afana hari na mathaa mangi ta 12 ma rwimbo rwega uguo uke na to umuthi tu riu turi ikaraga uguo tukubangite tucemanie riu haria tukae guthiora mutambo o hau riu ri wajiku wa Gitonga nake atwire maundu maria tuhariririe mwaka na ndona twina management yothe ya guku Maxland reke wajiku oke akiinaga cigana na akirikana rucio kuria kigoco rurire ndakagoithie. Karibu sana. Thank you so much mudogo to Jeff. Ona nire genete muno ni tondu wa guka kuthia rwimbo guku mwena wa Maxland na tucokerie muthikiriria witu ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwenda na gutunyitirira. Giki no kiambiriria ta mucie wotu ginota Inoro FM turambiriirie mwaka na pre-Valentines mugithi thutha ucio ni turathi kuri arimi aitu kure mwena wa Kirinyaga ni turoka nigetha tumurehere Farmers Forum turehe arimi othe hamwe nigetha tuke tuthome na to uguo tu ona atumia ni tondu wa Women's Forum ona nyu ni turoka thiini wa county-ini citu itiganite tuke twarie na atumia tuteretange na riu mundu gwitwoka rwimbo kwina kindu kiretwo uhoro wa nyu wa njohi cia ivango uria wingihite muno no tugukorwo tukiraniria na mbeu njithi nigetha tutigirire tuthie na mbere na kumaririkania na tuthie na mbere na kumera ati okorwo ni unyu wa njohi tunyue njohi uria tugaga responsibly no ti kunyua makambo micii gathuka biacara igathuka mundu akaremwo ni kuruta wira maundu macio mothe ni tuhariririe muthikiriria witu maundu macio mothe ni tuguikara tukimaragiria nigetha tuthie na mbere na gukurania koguo ni tugikenete muno muthenya wa umuthi na twira muthikiriria witu maundu matire mararingithio mwaka uyu tuthie na mbere na kunyitana na muci wotu ginota Inoro FM muthie na mbere na gututhikiriria thiini wa tabarira-ini citu ciothe maundu ni muguthie na mbere na kumanyita. Thank you so much mundu gwitwo Jeff no ro takinyete guku mwena wa Maxland ni twikire twarava tuke tuthie rwimbo nginya hindi ria kurekia na muthenya wa rucio no tugagithie na mbere. Thank you so much mundu gwitwo Jeff ni ndona mwambirie gwika matizi mutirenda ithako na ni wega kumera ni nyuma MCs muthenya wa muthi.
Thank you muno Jabi wa Jawe kore muci munene wa Nairobi Kenya. Ndenda gucokia studio moja kwa moja nigetha riu tumire tuthie kuria gwitagwo main arena kuria maundu mothe mari DJ Mark George in the mix. Tuina Joseka Tutura, turina mundu ungi witagwo Kuruga wa Njiko, na ta uguo tu tuina Samiro Nguni tondu wa kigoco, na andu acio othe meguku na kuingira ni handu hetagwo Maxland Hotel haha Juja City Mall, na kuingira ni Johinya Johinya kuingira ni Johinya, na nikio turauga drink responsibly, unywe njohi na ndukainuke ukomeko guku ni makona handu mundu eigagirira uguo. Ona ithu tuete citu already uguo, tuonane baadaye. Asante sana. Thank you muno mundu gwitwo Jeff na karwimbo na murari ni wagitirwo mugithi koguo ikira twara fogithie kuria mwena wa Juja City Mall. Ona ni ndahota kugerera mwena ucio mundu gwitwo Kinyanji wa sign language ajira ni hindi Thika Road harurukite Juja muno akaine mugithi. Hatikiri undu ungi hau niho tukurikiria mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Mugie na utuku mwega na mugie na weekend njega. Ngai atokinyaniria turane kiumia giukite. Mutaurito na njira ya cieko ni Njoki wa Chege. Nie njitagwo Jabi wa Jawe. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa